no guka kurwara ri ndokire kurwara 2019 2019 niguo ndagire na stroke gwa mwiri wina hinya ona korwo ndiathie na mukwanju ndegwa mwiri wina hinya na ndiwiraga we mukwanju we tutiratwara na kahinda karaya turatwara no kahinda kanini tucoke tutigate we othie maku na nie thie makwa tutiobetwo nie tugaikara na ngatwara nawe we rokete kwa hinda inini na kahinda gaku gatigeti hanini gathire we mukwanju we thiere na nie ndethiere makwa. Gatha cia mwanya mwiriri wa Castro Media ngonyite ugeni mwenye wa umuthi tucerete guku Naivasha tukite kwaraniria na muini nguthi uikaine ta Thomas Kimani na ikoretwo atari thiini wa wini kwa ihinda riganona na unithu wake igukorwo akiona ndwari tugiukite kwaraniria nake tumenye hi agikoretwo ahana atia nie njitagwo ni Lidenjo na mwena uria ungi twina muhia wa maingi kwa boko nyito ugeni ndogeithie mwiroreri umwike uguo mwiroreri ndakugeithia thiini wa ritwa ria mwathani njitagwo Kimani Thomas ndi muini wa hau gatene we tondu ndakianjiriirie kuina gatene andu angi mari twana tunini na riu ni athuri akuru riu koguo ndikiumite okunene uguo mwaigua na mwathani mwega tondu ni ahonoketie ngoro yakwa sorry na gakihe kirigiriro kia moyo wa tene na tene ona mwiri wa hotoma ni ndwari hanini ngoro yakwa ina hinya muno tondu wa kwihoka Ngai Ngai amurathime amen. Kimani Thomas nyona ndakuigua gikirio kana kanini no nyende kumenya atiriri rwimbo rwaku rwa mbere ri kana waciarirwo ku tutanoka he nyimbo-ini waciarirwo ku wakuriire ku wathomeire ku? Ni ndaciarirwo Gatanga na no kuo ndakuriire no kuo ndathomeire riu koguo kuu ni kuo gwitu na gukiria twakire aini aingi tukianjaniriria no nie ndahonokire acio angi gutikire wahonokire no nie ndigicokagiria Ngai ngatho ni undu wa kuhonokia Ngai ni mwega ndanjiriirie kuina twina muini wetagwo John Ndisho ndekaga nyimbo ciake backup riu twina mundu gwitwo Joseph wa Mombe na Timo na Mburu na mundu gwetagwo Bosheru ngao nake ndainaga riu twainaga twi hamwe twi ngurubu iyo ithuothe no riu tugicoka nie ngikihonoka riu riria ndakihonokire riu mundu agithie njira ciake riu kunu kudanjiirie rugendo riu ngicoka ngihonoka 1991 ndanjiirie kuina na bendi iyo ya John Ndisho etagwo Rwengo Brothers kindu 1982 kindu 1981 kindu 1982 tukiform bendi ingi etagwo Billy Stars twina Musaimo tukiina rwimbo rwetagwo Maidia kwa heri na rungi rwetagwo Phyllis Nyaguthie ndi kuina tondu riri ndiendaga kuina nyimbo icio cia na hau kabere tondu mundu oima Misiri ri ni athie biu Kanani riu nditinda ngiririkana marenge kunda kuririkana marenge ba Misiri na ndiendaga uguo sorry riu mugagikara mukinjohagira tondu riri nie ndikiri o mukuru ni riu rwimbo ruu rekendie kuhutia riu no mwenda hutie rwa gospel ni nguhutia tondu riu kuu ni kuo ndigikoragwo wamwita tuhutiirie rwa gospel ri no nyende wambe uterethere atiriri riria wainaga nyimbo icio ri ni kihi giakoretwo gikuguciriirie thiini wa wini wa nyimbo icio? Wa mbere keindi mwiri atiriri uini wa nyimbo cia ndaci ri wira ha nyingi muno na
tondu ona watuika celebrity ya nyimbo cia ndaci ni ukoragwo wina maundu maingi muno ma gukuguciriria raha-ini tondu ni urona mbeca ni urona mbeca na mbeca icio cionekagira raha-ini akorwo riu ta wina invitation ya performance handu riu ria muthiite gu perform kundu riu ni raha-ini riu kuguo mbeca cia ndaci nyingi cia nyimbo cia ndaci nyingi cionekagira raha-ini na nikio monaga ringi aini a ndaci mategwiteithia tondu kiria kionekera raha-ini mostly githiragirwo raha-ini riu tondu nayo miago ni miingi o uguo mbeca cironekera raha-ini noguo nayo miago ikiri miingi riu miago igagikua mbeca icio ugekora nduri kindu uhonokagia ni uraina ritwa ni inene no kai nduri kindu ritwa ni inene biu no hatire kanyamu onaki big name no money big name no money no guku no kwa ngai ni kwega tondu riri Biblia ikiugaga kirathimo kia ngai gitiongagirira kieha riu koguo kiria gioka muhuko waku giukaga na gikarumia giukaga na gikarumia na gigaikara muhuko tondu gitingioka kina kieha giukaga kina kirathimo riu koguo there's a big difference gatagati ka uini wa ndaci na uini wa ngai. In fact you cannot compare. Ako ukigwetera atiriri ati wainire nyimbo cia ndaci nginya kahinda fulani ugicoka ugiciria wine gospel niki kiu gia kuguciriria muno kuina nyimbo cia gospel kana what was your turning point niki kiu wonire ukiuga ru ndigocina ringi kiria giatumire riu nyume uini wa ndaci ri ni ati ni ndagucagiririo muno ni ngai ngai ni aragiria roho wakwa muno ni ona itari muhonoku njiraga andu no ngugicokera umuthi atiriri ni kuri hindi ndathiite haria Ngong Road ri he kanitha itagwo Nazarene right opposite Uchumi Hyper he kanitha itagwo Nazarene wi mabati matune hau wandikitwo mabati ni Nazarene Church riu ni tondia kiwi ni kanitha wa ni ndoiro kanitha mwega ta kanitha maria mangi na kai kanitha wa honokio ni ndwarite ngari yakwa uguo ngeigwa kaita ngingira guku ndimere njigirire moko honoke riu ni ngeigaria ngari yakwa kuo ngithie nyingirite nginya obici ngikora ni muthungu wari obici ngimwira I want to be born again I want to get saved kiona ndara understand uria ndiramwira ni ngiuma ngeigira ngari yakwa ngithie kura ndathiaga riu itana ikara muno ri muthenya umwe ndainukire ndi muriu muno kindu ta thaa 7 cia utuku niguo ndakinyire gwakwa ndaikaraga hau ndagurite kona twi na family yakwa riu ngiuka thaa 7 ndakinya thaa 7 ri mwendo wakwa agikihe to irio akihiuhia to irio akihengiria na tondu hau teburu muntu aigite gitanda kia ageni ho ri riu nie riria ndarikirie kuria ri ngirekia ho nderekia ho ri nake mwendo wakwa ndanjitire no guthia githire gwa toro nake agikoma thie ngikoma hau riu kuma kindu thaa 7 kindu thaa 9 uguo ri ngeigua mugambo ganjaragiria very sweet voice ukanjira atiriri mathina ma mothe wina mo kimanire suruhisho yamo ni kuhonoka problems iria ciothe wina cio kihonia giacio ni kuhonoka riu nie kindu thaa 9 ri ndiahoyaga nie tondu ona ndiagithia kanitha kindu thaa 9 ngiukira ngikiuga atiriri mwathani ni ndetikira riu kuhonoka hindi ndaugire ni ndetikira kuhonoka after that ga statement kau ati ni ndetikira kuhonoka ndakomire gatoro kahiana ta gakana ngikoma gatoro kega muno gatoro kega tari gukune kuona kaundu kega muno ngigwe thayo kiingi muno na kaundu kega muno itari raigwa ringi ona umuthi riu
ndakoma ndacoka kwĩigua rũcinĩ rĩu rĩrĩa ndeiguire rĩ nake mũtumia wakwa akoretwo ahonoka like 2 months before rĩu rĩ harĩa ndeiguĩrĩire rĩ kwĩhumbũria kamũrenge ndikĩraire o harĩa gĩtanda-inĩ kĩrĩa kĩa ageni kwĩhumbũria hanini ũguo ngĩona nĩ meharĩirie mathiĩ kanitha tondũ rĩu gwakĩrĩ rũcinĩ rwa Sunday tondũ ndokĩte rĩu ũtukũ wa Saturday ndĩtwo rĩu ngĩona nĩ meharĩirie nĩ kuma maroima na niĩ ngĩũkĩra narua ngĩbarabaria narua ngĩthianga bafu narua ngĩthambanga narua shower ya narua makiuga makinye ngĩti-inĩ njarĩ na niĩ ndarĩ thutha wao haya tũgĩkiumania marĩ o mbere yakwa hĩndĩ ĩyo kairĩtu nĩko getwaraga kamwana ga kerĩ getagwo Thomas karĩa nduĩte baba karĩ ng'ong'o nĩko akuaga nĩko hĩndĩ ĩyo nĩko kongaga haya nako kairĩtu nĩ karagĩtwara na magũrũ rĩu hĩndĩ ĩyo 1991 tũgĩthiĩ tumanĩte thutha ngĩmauma thutha rĩu niĩ ndanjĩria kũgĩa na meciria atĩ mathiĩ kanitha rĩu nĩ ndĩramenya mathiĩ kanitha tondũ ona mbere magĩthiaga kanitha makandiga mũciĩ ngomete niĩ rĩu ngĩkĩmauma thutha nao magĩthiĩ tũgĩthiĩ o thitĩnji ya ngari haya matatũ ĩgĩgĩũka matatũ yoka-rĩ makĩingĩra na niĩ ngĩingĩra makĩingĩra magĩthiĩ harĩa mwena wa mbere na niĩ ngĩikara o kũrĩa thutha rĩu-rĩ conductor agĩũka kũrĩhia-rĩ makĩrĩha ciao rĩu mamu agĩkĩrĩha ciake ndandĩhĩire na niĩ ngĩrĩha ciakwa conductor oka na niĩ ngĩrĩha ciakwa tũgĩthiĩ nĩ ithuĩ acio rĩu tũrete taũni-inĩ njũĩ mathiaga kanitha kũrĩa Sun Cinema tondũ nĩkuo kanitha warĩ wa mũndũ wetagwo Mũrima rĩu tũgĩgĩthiĩ nĩ ndĩramenya kũrĩa marathiĩ hĩndĩ ĩyo we ndaramenya narigwo kaĩ mũndũ gĩkĩ gĩciririe gũthiĩ kanitha tondũ ndigĩthiaga na iyo ũrarĩ wa mũnyota na ira ndĩrokĩte hwaĩ ndĩtwo takĩ ndarĩ wa mũnyota thaa thita thaa mũgwanja nĩcio ndĩrakinyire mũciĩ rĩu-rĩ twakinya tũkĩhaica ngari mũndũ agĩkĩrĩhĩra ũrururu nginya taũni twakinya taũni-rĩ magĩkiuma ngĩona marorete nduka hau rũthuri anjagĩrĩria mwena wa rũgongo kũnyitana na Tom Mboya-rĩ harĩ nduka yarĩ hau ya indo cia ciana ngĩkĩona maingĩra na niĩ ngĩikĩrania nao rĩu githĩ hĩndĩ ĩyo-rĩ nĩ nabe athiĩ kũgũra tondũ gũtiakĩrĩ diaper nĩ nabe cia kĩmwana gĩkĩ kĩ ng'ong'o athiĩ kũgũra magĩkĩingĩra na niĩ ngĩingĩra ndanjĩtirie mbeca cia kũgũra niĩ nabe akĩgũra nabe agĩikia kĩbeti-inĩ gĩake rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo ndũgamĩte hau oro ũguo rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ anjĩrĩria gwĩciria atĩ rĩu ũrĩa agĩcoka kũnjĩra haya kaĩ kĩmũndũ gĩkĩ gĩciria gũthiĩ kanitha rĩu nĩguo twagĩcokire tũkiuma akiuma na niĩ ngĩmauma thutha rĩu magĩthiĩ magĩkĩhaica ngari cia Eastleigh tondũ ngari cia Eastleigh namba 6-rĩ ciagĩthiũrũrũkagĩra ũguo Ngara igathiũrũrũka ũguo igathiĩ roundabout ya Globe cigathiũrũrũka ũguo igakĩrorete Eastleigh ona ũmũthĩ ũyũ noguo ithiaga gĩciguo rĩu magĩkĩhaica ngari na niĩ ngĩhaica rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ etĩkirie biũ kĩmũndũ gĩkĩ-rĩ no ngagĩathiĩ kanitha rĩrĩa ndahaicire ngari ĩrĩa ona ndahaica ngari ya gũthiĩ kanitha akĩmenya ũyũ mũndũ no Ngara arenda gũthiĩ kanitha ũmũthĩ rĩu kwoguo-rĩ nĩ ũndũ wa ũguo tu rĩu atĩ gwĩciria ndĩrenda gũthiĩ kanitha-rĩ rĩrĩa conductor okire harĩa mbere tondũ maikarire o harĩa mbere na niĩ ngĩcoka kũrĩa thutha-rĩ akĩona kĩmũndũ gĩathiĩ kanitha rĩu kwoguo agĩkĩndĩhĩra akĩndĩhĩra rĩu rĩrĩa onire mũndũ ũyũ no ngathiĩ kanitha haya akĩrĩha ciake na akĩndĩhĩra tũgĩthiĩ nĩ ithuĩ acio tũkiumĩra harĩa Sun Cinema thĩ mũtirakĩmĩmenya Sun Cinema tũkĩingĩra kanitha
tũgĩkora nĩ hĩndĩ service ya mbere ũmwo rĩu tũkĩingĩra service ya kerĩ yarĩ na itĩ gũtiarĩ na andũ aingĩ haya tũkĩacwo nĩ ashas magĩtuonia harĩa tũgũikara tũgĩgĩthiĩ tũgĩikara thĩ rĩu rĩ mũnjia hĩndĩ ĩyo nĩ arahunjia na immediately twaikara thĩ rĩ ngĩanjirie kũigua kĩmũrĩo gĩtarĩ gĩa kawaida kĩũndũ itaiguĩte rĩngĩ ngĩanjirie kũigua kwanja ũrĩa ahunjagia tondũ ahunjagia hĩndĩ ĩyo nĩ Mzomba wahunjagia ahunjagia agĩtũragia are you there brethren are you there rĩu niĩ haya rĩu kĩhunjio gĩakĩrĩ kĩega mũno Sunday ĩyo na ona ndoragia nĩkĩ kĩragiria rĩu agĩte andũ arĩa marenda kũhonoka tondũ ndaiguaga niĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda nĩ kũrio tu nĩka ndĩrenda kũhonoka nĩgetha njũkĩre ngahonoke rĩu hĩndĩ ĩrĩa akĩũririe kana nĩ harĩ mũndũ ũkwenda kũhonoka niĩ ndoete moko merĩ igũrũ na ngarũgama mũtumia wakwa augire mbu tondũ she could not believe it atĩ ndahonoka rĩu augire mbu nginya andũ kanitha ng'ima makĩmwĩrorera tondũ ndangĩetĩkirie kĩmũndũ kĩu nĩ kĩahonoka tondũ rĩu rĩ nĩ kĩmũndũ kĩa njohi nĩ kĩmũndũ ngwĩciria nĩ mũramenya ũhoro wa mĩtũrĩre ya kũrĩa ũrĩa ĩkoragwo kũrĩa ndaci-inĩ na maũndũ-inĩ ma thĩ yarĩkia kũhonoka rĩ andũ arĩa moinaga nao rĩ megũkũiyũkia atĩa kana tũgũkinya hau tũthiĩ o kahora mũtaratara rĩu rĩ ngĩkĩhonoka rĩu ndahonokire ndĩ nyiki tu kanitha ũcio mũgima gũtirĩ mũndũ ũngĩ wahonokire mũthenya ũcio no niĩ na ngĩgĩthiĩ ngĩkĩigĩrĩrwo moko harĩa mbere ngĩhoerwo ngiuga ihoya rĩa tomba o ta ũrĩa andũ othe magĩkaga rĩu tũgĩkĩinũka ndĩ mũndũ mũhonoku ndiagĩcokire gũkĩnyua njohi rĩngĩ nginya ũmũthĩ congratulations yes rĩu wakĩhonoka rĩ hihi haha nĩho wakorirwo ũkĩambia kũina nyĩmbo cia gospel kana nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie rĩu ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa nyĩmbo cia rĩu kĩrĩa gĩatũmire nyine nyĩmbo cia gospel rĩ nĩ atĩ tondũ gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ njũĩ gwĩka ũndũ ũrĩa njũĩ gwĩka nĩ kũina na rĩu ndikĩina nyĩmbo cia secular rĩngĩ ndĩ mũhonoku rĩu no nginya ngĩgarũrĩre rĩu ngĩkĩgarũrĩra ngĩkĩanjĩria kũina nyĩmbo gũtunga nyĩmbo cia gospel kũringana na tũmaũndũ tũrĩa tũnini ndoĩ tũmaũndũ tũu tũnini ndoĩ rĩ rĩu twa Mwathani nĩtuo Ngai akĩaramĩrie tũgĩtuĩka album ya mbere ngĩina album ya mbere yetagwo Now Born Again yarĩ na rwĩmbo rwĩtagwo ng'ondu ciake irũgarũge na rũngĩ rwĩtagwo kĩroto na nyĩmbo ingĩ nyingĩ njega ciarĩ hau thaka mũno andũ aingĩ nĩ matũraga macioyo no mũthĩ nĩ macinjĩraga tũhutĩrie rũmwe rĩu rũmbo rũrĩa ingĩhutia no anga kĩroto gĩakwa ũtukũ ũmwe ndakomete ndonire ũndũ mũnene ngĩrota ihinda rĩa mũico rĩrĩkĩtie gũkinya ngĩona ehia ngiri nyingĩ maturĩtie maru mũhonokie na maithori akĩmera ũũ sori niĩ ndimũĩ thiĩi mwehere kũraya sori niĩ ndimũĩ thiĩi mũgatungatĩre ũrĩa mwatungatagĩra ng'ondu ciake irũgarũge tukutendereza Mwathani arokumio haleluya amina ng'ondu ciake irũgarũge tukutendereza Mwathani arokumio haleluya amina wambĩrĩria kũina nyĩmbo cia gospel rĩ nĩ mbara ta irĩkũ wakorirwo ũgĩcemania nacio kuona wakĩrĩ mũini wa kũina nyĩmbo cia ici cigĩtagwo cia ndumo ici cia irabu-inĩ na arĩa moinaga nao rĩ megũkũiyũkia na njĩra ĩrĩkũ rĩu rĩ kĩndũ kĩrĩa niĩ mwena wa kenjũĩ ndirĩ mbara ndonire mwena wa andũ arĩa ahonoki maũndũ marĩa ndaiguaga makĩhĩnga nĩ ma
andå arä rä u ratigire mwena å rä a tondå moigaga Kĩmani ndangĩhonoka Kĩmani atige tũirĩtu Kĩmani ndangĩhonoka ona angĩ makauga onakorwo nĩ arahonokire mũhei wiki 2 tu wiki 2 tu ona mweri ndũngĩthira mũhei wiki 2 tu rĩu tondũ Ngai nake nĩwe ũhonokanagia rĩ agĩkĩhe hinya wa gũtũũria ũthingu rĩu wiki 2 igĩthira icio maheaga makĩhe mweri ũgĩthira makĩanjĩrĩria kuga andũ ta Kĩmani matiheagwo mweri maheagwo mĩeri 2 kana 3 mĩeri 2 ĩgĩthira mĩeri 3 ĩgĩthira mwaka ũgĩthira rĩu na no niĩ ũyũ ndũragia ũhonokio na rĩu rĩ niĩ nĩ baba wa aini arĩa aingĩ maroka niĩ ndĩmataraga ngakĩmera mũndũ akĩhonoka mũndũ anjĩrĩria kũina agatiga kũina tu nĩ ũndũ wa ũcerebu akaina nĩ ũndũ wa kũinĩra Ngai rĩu no niĩ ũyũ nĩguo ndĩrenda kuga hau kĩrĩ mũthuri mũkũrũ ndĩna mũndũ wĩna andũ akũrũ andũ agima rĩu niĩ kairĩtu gakwa ka mũirĩtu wakwa wa mbere ke form 3 mwaka ũyũ rĩu koguo nĩ mwakĩigua ndĩkĩrĩ mũndũ mũkũrũ kana nĩ ũngĩatũgwetera warĩkia watiga kũina nyĩmbo iria cia ndumo rĩ wainaga ũrĩ o Kĩmani Thomas na kũina gospel ndokire rĩrĩ o Kĩmani Thomas ndiacenjirie rĩtwa tondũ rĩtwa Kĩmani Thomas rĩ ndahetwo nĩ promoter wakwa wa mbere wa nyĩmbo cia Sekio itanahonoka rĩu ndokire ndoka akĩnjũria wĩtagwo atĩa njĩtagwo Paul Kĩmani Ndũng'ũ Paul Kĩmani tũtingĩendeka narua reke baba wanyu etagwo atĩa etagwo Thomas Ndũng'ũ rĩu agĩkĩnjĩta Kĩmani Thomas rĩu narĩo rĩtwa rĩgĩkĩendwo nĩ andũ immediately rĩu ngĩũka kũina gospel already niĩ ndarĩ cerebu ndiokaga gũcaria ũcerebu na nyĩmbo cia Ngai ndokaga kũinĩra Ngai as a witness kana as an ambassador ndiokaga kũina nĩgetha nduĩke cerebu ndarĩ cerebu already ũkũina ũkwamba kũũria kĩũria nĩ wakĩingĩra thĩinĩ wa ũhonokio na watwĩra atĩ mũthenya wa mbere nĩ wakorirwo ũgĩcama kĩhonoko ũkigua nĩ kĩndũ kĩega thutha wa gũkorwo ũkĩhetũka rĩ ũgũthiĩ na mbere na kũigua kĩhonoko kĩhana atĩa ũhonokio nĩ kĩndũ kĩega tondũ nĩyo njĩra ĩrĩa Mwathani ahũthagĩra gũikara na andũ ake kana kwaria na andũ ake gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya gũthiĩ kwa baba tiga kũhonoka gũtirĩ njĩra ĩngĩ gũtirĩ there are no two ways ya gũikara harĩ Ngai tiga mũndũ gũikara e mũhonoku na mũndũ e mũthingu gũtirĩ njĩra ĩngĩ rĩu nĩ wahonoka no ina nyĩmbo cia gospel he kĩũria ingĩenda kũũria hĩndĩ ĩyo wakĩinaga na rĩtwa rĩaku rĩarĩ igũrũ rĩ hatingĩkorwo nĩ hagĩte aini magereire moko-inĩ maku kana rĩngĩ andũ marĩ industry-inĩ wanyitĩrĩire hĩndĩ ĩyo wakĩrĩ nyĩmbo cia ndaci kana cia gospel cia gospel nyĩmbo cia gospel nĩ andũ aingĩ magereire moko-inĩ makwa ndĩ baba wa andũ aingĩ ona last year rĩ nĩ marokĩte kũnyona marĩ andũ aingĩ mũno ta andũ ta 60 in fact nĩ hama twambĩte haha mokĩte marĩ aingĩ mũno no thĩ o ũrĩa warũgama augaga atĩrĩrĩ tũkire kuona baba witũ tondũ nĩwe watũrerire ũini-inĩ aini aingĩ aini ta Reco Njeri aini ta Sarah Kĩarie kwanja rĩu ta Sarah Kĩarie nĩyo aini ndamũheire rĩtwa rĩu Sarah Kĩarie endaga gwĩtwo Sarah Mwangi no ngĩmwĩra Sarah Mwangi rĩ rĩtingĩendeka ta Sarah Kĩarie rĩu agĩtĩkĩra twandĩke Sarah Kĩarie baba wao rĩu tũkĩmwĩta Sarah Kĩarie na rĩtwa rĩu agĩcoka rĩu hĩndĩ ĩrĩa acokire akĩanjĩria rĩu production yake we mwenyewe rĩ akĩĩta Sarah K which was very nice rĩu no niĩ ndamũheire rĩtwa niĩ ndamũtwarire studio rita rĩa mbere na niĩ ndamwĩraga mũndũ ainaga ũũ rĩu koguo nĩ andũ aingĩ magerete moko-inĩ makwa ũini-inĩ wa gospel andũ ta Paul Njoroge wa Mĩrigo Thĩ
andũ ta wa Ciamas, Rachel Njeri, andũ nĩ aingĩ magereire moko-inĩ makwa na makaina nyĩmbo cia gospel na magatuĩka aini anene ũini-inĩ wa gospel. Sarah K nĩ athiĩte na mbere na ministry yake na nĩ akoretwo agĩka wĩra mwega mũno. Hihi ũrĩ na ndũmĩrĩri ũngĩenda gũkorwo ũkĩmũkinyĩria? Nĩ kairĩtu gakwa na twĩ ndũgũ mũno, ona nĩ arokĩte haha kũnyona, na tũrarangia mũno hĩndĩ athiaga na gũkũ Kapsabet gũthiĩ wĩra wa ũtungata. Kĩrĩa ndĩmwendeire mũno rĩ nĩ ũtungata, tondũ nĩ mũini na nĩ arĩ ũtungata, tondũ aini aingĩ rĩ, aini aingĩ matuĩka macere, ona ndĩmoragia atĩrĩrĩ, mũngĩtwarwo igũrũ kũrĩa Sarah Kiarie atwarĩtwo rĩ, mũngĩkĩhiana atĩa? Thango mũraina kamwe tu, mũndũ aina kamwe akagwa rĩ, kamwe tu kaihũrwo redio-inĩ maita maigana ona, mũndũ akaigua nĩ atuĩka cerebu, ũkaigua rĩu eba akĩnyua rĩ, mũngĩtuĩka mũndũ ta Evelyn Wanjiru, kana mũndũ agĩtuĩke ta Sarah Kiarie, kũngĩkĩhiana atĩa? Thango mũraina kamwe tu mũkagwa rĩ, mũngĩhiana acio. Rĩu rĩ, Sarah Kiarie wega wake kana kĩrĩa angenagĩria nĩ atĩ nĩ arĩ ũtungata, na niĩ nĩ nyendete ũtungata mũno, tondũ gũtirĩ kĩndũ Ngai endete ta kuona akũhete kĩheo ũgakĩrutithia wĩra thĩinĩ wa ũthamaki wake. Yani ũkarutithia kĩheo kĩrĩa akũhete thĩinĩ wa ũthamaki. Rĩu koguo ndatũheire marĩtwa maya atũhete nĩgetha tũtuĩke macerebu, atũhete marĩtwa maya atũhete nĩgetha tũtuĩke ma ambassadors, kana ma witnesses. Rĩu koguo aini ndĩmaragĩria mũno niĩ ngamera, inai nĩgetha mũgocithie Ngai, tigai kũina nĩgetha mũtuĩke macerebu. Otherwise ũcerebu rĩ ndũrĩ kũndũ ũratwara andũ. Ũcerebu ũkĩrĩ na aini a ndaci akĩgia makĩrĩ macerebu. Rĩu ithuĩ akĩgia nĩ megũkĩina matuĩke macerebu na ithuĩ tũine tũtuĩke macerebu. Andũ a Ndemethio mekũina matuĩke macerebu na ithuĩ tũcoke tuĩke atĩ tũraina tũtuĩke macerebu. Ithuĩ tũtiraina nĩgetha tuĩke macerebu, tũkũina nĩgetha tũtuĩke ma ambassadors ma ũthamaki wa igũrũ, tondũ nĩ matũhetwo marĩtwa na tũkaheo kĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩgetha tũtuĩke mabarothi ma ũthamaki wake. No tũtiaheirwo kĩrĩa tũhetwo nĩgetha tũtuĩke macerebu. Korwo twendaga gũtuĩka macerebu rĩ, ona tũtingĩinire, angĩatũtuĩra macerebu tũtainĩte kĩndũ na tũtue macerebu, tondũ ona politics rĩ nĩ itituaga andũ macerebu. Rĩu koguo rĩu hau ndĩrenda kũhutia hau mũno, aini tũtige kũina nĩgetha tuĩke macerebu, tũine nĩgetha tũgocithie Ngai. Tondũ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire atũhe ũini, ndatũheire ũini nĩgetha tuĩke macerebu, aca. Tũkiuma hau ũini-inĩ rĩ, nĩ wakorirwo ũgĩkĩina, na kĩndũ ingĩenda kũũria nĩ atĩrĩrĩ, ũini waku rĩ warutire rwĩmbo rwa mũico rĩ na nĩkĩ gĩatũmire ũrũgamie ũini? Ndakĩrora nĩ hatĩrĩirio nĩ mwĩrĩ, rĩu ndiũĩ rĩrĩa wakĩrutire rwĩmbo rwaku rwa mũico na harĩa wambirie gũthĩnĩrio nĩ mwĩrĩ. Rwĩmbo rwakwa rĩrĩa njĩrĩga kũina rĩ, na ti nyĩmbo ciathirire, no kĩhinda gĩakinyire ngĩtiga kũina. Rwĩmbo rwakwa rwa mũico rwetagwo Gĩtheremende. Ũhonokio no ta Gĩtheremende twaheirwo andũ aitũ tũmũmunyage nĩ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwenda, no rĩu nĩ mũmaku tondũ mũtiramũmunya, mũthuri mũmunya, mũtumia mũmunya, mũirĩtu mũmunya, mwanake mũmunya. Rwĩmbo rũu nĩruo ndainire tarĩ ruo rwokire kũhinga kĩrĩa kĩa mbere, rwokire kũhinga ũini wa mbere. Na ti nyĩmbo ciathirire mũtwe, no kũrĩa ndatigire kũina ũguo na ndiũĩ nĩkĩ. Ũgũtiga oro ũguo? Ũguo ngĩtiga na ndiũĩ nĩkĩ. Rĩu rĩ ndĩgĩikarĩte kahinda kanene kuma hĩndĩ ya ndaini, tondũ rwĩmbo rũu ndarũinĩte kĩndũ either 1995 kana 1996 hau ũguo nĩguo ndarũinĩte. Rĩu ndĩkoretwo ndaikara kĩhinda kĩnene itekũina. No gũka kũrwara rĩ,
ndokire kurwara 2019 2019 niguo ndagire na stroke na koguo ndathie kuna mwaka wa kana ndi nayo na tiga no mwire tu uhurikite hanini tondu murimu no nginya ngikurikia mwiri ngoro yakwa ina hinya muno to ni ndiraigua ona ko ni ndihota kurugama nengerwo microphone nyumira haria kiwanja ingihunjia ta itari ndahunjia ringi tondu ndaigua uhoro ndi naguo thiini wakwa na Ngai uria wagiririe njuragwo ni stroke tondu nie ngoma nie ngoma okite kunjuraga nie ngoma ndokite kuhono kundiga ndi muoyo ngoma okite kunjuraga ni Ngai waregire nanie he muthuri muhunjia wakwa witagwo Chege wa Testimony muthuri murata wakwa muno na ni muhunjia witagwo Chege wa Testimony Chege wa Testimony ukanjiraga atiriri waithe wa irimu tigaga kwaria we ndukae kwaria urekage twaria ri ithue tondu ithue ni ithue twakuonire ndio ndi ICU ithue ni ithue twakuonire ithue ni ithue twa Saitani okite gukuraga mwathani Jesu akirega nawe tondu ndio ru ndi ICU ri mutwe waibite ukaiga ndekwo surgery ya mbere ri ndiatuikire successful egituika mutwe ni waigiria pressure mutu ukeibai ukiigana irenge anjiraga ati wari ta kiongo niguo anjiraga ati wari ta kiongo giki giakwa maita matatu ndekwo surgery ya mbere riu nigetha makirute blood clot riu Ngai akihonokia ngiaga gukua ngoma okite kunjuraga akiremwo ni kunjuraga Ngai akirega nanie riu ndio 2019 ngigucokia thutha hanini wakorwo ukingwetera blood clot blood clot kurigana ringi uria ngiriyo ni mana ringi na trauma ringi kuringwo nende kumenya atiriri hihi nigetha murimu uyu kiambiriria kia murimu uyu wa stroke ri kana kiambiriria gia uguo gagire ni wagia na blood clot ri wambiriria riu ri nie kuringana na uria matagitari manjira to nie ndiamenyaga nie ndari diabetic no ndiamenyaga koguo sukari ndanyuaga o kawaida kuria ndakiriaga indo cia sukari o kawaida riu na ndiamenya nie ndina diabetes ndiamenya ndi diabetic na riu ri still ni ndari na BP na ndiamenyaga ni maundu maingi makoragwo miri ona wona andu magithie guku barabara no mundu ndaramenya and especially mundu akianjiriria gukura riu uria ndagitari makiuga maugaga ati ni sukari wa haicire muno na BP ikihaica muno sigituma ngie na blood clot brain-ini riu ndaria ndagitwarirwo thibitari ni ciana ciakwa gugituika ni ngukoma ngiadmitwo gwituika ni ngwikwo surgery ya mutwe hirio nie ndona ndiremenya hindi iyo gigitwarwo thieta ngigikwo ndio ndiremenya nie ngigikwo surgery gicoka thutha ta mweri umwe uguo ri hata mieri iri ri ya ngikara thibitari ta mieri iri riu thutha mieri iri ngicoka ngiki discharge ngikeinuka that was March 2019 tukoguo March 2023 ri ndathie kunina miaka ena exactly kuma ria ndagire na stroke no Ngai ni andurithie kirigiriro ona ndi murwaru ndi da complain muthenya umwe ngiuria Ngai why me ndi ndanunekera Ngai muthenya ona umwe ni ndurite njirite Ngai atiriri we mwathani tondu uga maundu mothe ni mari gitumire na mekekaga kwa wega thiini wa Romans na 8 ri ni ui gitumi kia kwahianire muturire-ini wakwa and I am not going to complain ero koguo ndikiri ndanuguna muthenya ona umwe kana ngira ngiuria Ngai ni ciuria hindi ndoria Ngai ciuria nie muthenya ona umwe na thiete ahonetie steadily ona korwo riu kuhona gutironeka ri nie ndira feel muthenya wa mwiri wakwa ni kuri no tiganu munene muno kuma riria ndagire na stroke na riu ndigwa mwiri wina hinya
ona korwo ndiathie na mukwanju ndegwa mwiri wina hinya na ndiwiraga we mukwanju we tutiratwara na kahinda karaya turatwara no kahinda kanini tucoke tutigate we othie maku na nie thie makwa tutiobetwo nie tugaikara na ngatwatwaranaga nawe we rokete kwa hinda inini na kahinda gaku gatigeti hanini gathire we mukwanju withiere na nie ndithiere makwa nindi waragiria ngawira ogwo tondu gutikire kindu gitari matu riu koguo nithiete wega honete na Ngai witu agakinjiguira tha na ndietikia ona haria hatigarite ri no we ukuhonia tondu we muhonania ni wakahinda gaka ukoretwo ri murwaru ri hihi ni amakoretwo makunyitiriire nindi andu aingi manyitagirira wa mbere kenjue my brother riu ni anyitiriire muno kwa ihinda riu kwa kahinda ga ta miaka 2 riu uria unyumite thutha etagwo John Mwaura na guku turi ni gwake mena mutumia wake ni makoretwo manyitiriire muno nindi arata muno nginya Ruraya ta riu state etagwo Georgia ni ndi murata witagwo Benedict Wayego Benedict Wayego is my friend ni andeithitie muno ondaikara akanjikiria kanyamu ondaikara akanjikiria kindu ndandiganagiria muno koguo ni aikarite anyitiriire muno na ona ingiandika kaundu no nginya ingimugweta njuge Wayego ni umwe wa andu aria ndira appreciate ni akoretwo uteithio wakwa muno Wayego na Ngai amurathime muno hamwe na family yake riu nake my brother Ngai amurathime muno hamwe na family yake tondu ona makoretwo manyitiriire muno na ngagicokeria Ngai ngatho muno makiria tondu maundu maria mothe mekikaga amonete na maitho na ni amenyaga ona ndaingira condition ino ndi no akahinya ndakandiganiria riu Ngai wakwa ni mwega na ni Ngai mwihokeku na nie no nditwara na maguru makwa itari na mukwanju ona ndiri hanene muno tikahinda kanene mukunyona hanyukite ku Nairobi street ini itari na mukwanju ngitwara na maguru makwa andu manjuragia weri we nowe urari na mukwanju na ni ngakimera no ni ti mundu ungi tondu Ngai wakwa ni ahonanagia na ni endete arata ake to ria Biblia roiga thiini wa Proverbs 8:17 ati Ngai ni endete andu aria mamwendete na aria mamumathaga no nginya mari muona riu koguo ri ni tondu ndimwendete nake ni anyendete na nikio agiririe ngue tondu ni anyendete na ndina wira munene wi mbere yakwa itarutite wa kumugocithia riu koguo mawira maria matumire Ngai ahonokie ri me mbere yakwa matire thutha wakwa na ni nguruta wira wa Ngai muno mahinda maria ndatongoragia aini tugathie crusade ngathie bengi akaunti-ini yakwa ngaruta mbia ngathondeka crusade nene muno tukathie ithuothe na Esther Wahome na Beni Githae na Isaac Kahura acio the gutire mundu utokete crusade-ini yakwa koina nie hostete riu ndametaga tugacokanirira tugathondeka crusade ndio tondu tutiakire ahunjia ri no riu turi ahunjia ri riu magoka tukaina tugacoka tugacaria ahunjia magoka kuhunjia niguo twekaga no riu ri ni hindi riu tukuruta wira wega mwega tondu riu already tutuikite ahunjia akorwo mundu ta Sara Kei ucio ni muhunjia akorwo ni ta ND Githuka ni muhunjia akorwo ni ta Paul Moi ni muhunjia riu koguo turikiinaga na tukahunjiria andu o ithui tutiriinaga tugacoka tugacaria ahunjia magoka kuhunjia turiinaga na tugacoka tukahunjia o ithui ora ndariganirwo ni uria
nĩ Ruthi wa Moyo Ruthi wa Moyo onake nĩ mũhunjia koguo rĩu tũtirĩ bataraga ahunjia moke mahunjie mĩcemanio-inĩ itũ na tondũ ibuku rĩa Ngai rĩoiga atĩ kanitha wa kerĩ ũgakorwo wĩna riri gũkĩra kanitha wa mbere rĩ rĩu nĩ hĩndĩ tũgũkorwo twĩna rĩu kanitha wa kerĩ nĩguo ũkorwo wĩna riri ũini ũrĩa tũkũina na kũhunjia kũrĩa tũkũhunjia gũgũkorwo kwĩna riri maita maingĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai gũkĩra kũhunjia kũrĩa twahunjirie tondũ nĩ twahunjirie mĩcemanio mĩnene mũno na andũ makĩhonoka andũ arĩa mahonokire mĩcemanio ĩrĩa twathondekaga 90s rĩ aingĩ ao nĩ ahunjia nĩ andũ mena makanitha rĩu na mahonokeire mĩcemanio itũ especially ĩrĩa niĩ hostete magoka makahonoka ta rĩu ona gũkũ Naivasha rĩ nĩ kũrĩ mũirĩtu actually kenjua nĩ mũtumia tondũ nĩ mũtumia wa pastor ahonokeire crusade ndahostete Gatanga 1995 akĩhonoka ekairĩtu kanini no mũthĩ ũyũ rĩ mena kanitha handũ hetagwo Kĩhoto gũkũ Naivasha mena mũthuri wake na honokeire crusade yakwa rĩu koguo nĩ ngũcoka wĩra-inĩ wa Ngai ahonia na njĩra nene mũno gũkĩra ũrĩa gwĩka maũndũ gũkĩra ũrĩa ndekĩte kana gũkĩra ũrĩa ndaneka tondũ nĩ kanitha wa kerĩ na kanitha wa kerĩ ũgakorwo wĩna riri gũkĩra kanitha wa mbere gũkĩra kanitha wa mbere rĩu gũkĩrĩ maũndũ maingĩ me mbere yakwa na nĩ ngũkĩra njoe kĩbarĩ gĩakwa ndĩtware nĩgetha ngaruta wĩra wa Ngai tondũ wĩra ũcio wa Ngai wĩ mbere yakwa rĩ nĩguo wagiririe watũmire Ngai arege ngue tondũ nĩ Ngai waregire ngue niĩ ndarĩ wa gũkua ndĩ ICU thibitarĩ ndarĩ wa gũkua Ngai akĩreka naniĩ na aregire naniĩ nĩgetha njũkĩre ngakĩruta wĩra ũcio rĩu koguo gwĩ wĩra mũingĩ mũno wĩ mbere niĩ ngũruta hihi ũrĩ na mũbango ũrĩkũ thĩinĩ wa wĩini waku thutha wa gũkorwo hihi ũtekũrekereria nyĩmbo kwa kahinda karaya wĩini nĩ nyanjĩrĩirie rĩu kũina nĩ nyinĩte nyĩmbo nyingĩ ona rĩu ndĩ mũrwaru oro ũguo na ona nĩ gũshuti ndĩrashuti video na nĩ shutĩte video about 3/4 koguo ndigĩtie oro handũ hanini album ĩrĩke ya nyĩmbo iria rĩu nyinĩte ndĩ mũrwaru rĩu na nyinĩte ndĩna kamũkwanjũ gaka ona korwo ndikũhota gũgĩthuka rĩ kanua nĩ karaina andũ nĩ maraigua ũrĩa karainĩra Ngai na mũndũ ũroria atĩrĩrĩ tondũ wakiuga wĩna mũbango wa kũruta nyĩmbo na gũcokereria kĩrĩa rĩ ministry-inĩ rĩ nyĩmbo ici ciarekererio rĩ tũgũkorwo tũgĩciona kũ nyĩmbo ici nĩ cigũkorwo YouTube-inĩ channel-inĩ ya Kimani Thomas rĩu koguo nĩ megũciona ciekĩrwo nĩ megũciona na citigũikara itekĩrĩtwo tondũ actually nĩ editing ĩrarĩkĩrĩra rĩu na editing nĩ ĩrĩkĩte rĩ nĩ cingĩikĩtio YouTube-inĩ koguo andũ maikare metĩkĩtie metereire nyĩmbo nĩ cikuoneka YouTube-inĩ very soon yes Kimani Thomas mwĩroreri hau ũkinyite wega nĩ Kimani Thomas very soon yes mafans maku rĩ tondũ nĩ magĩgwetereire kũrĩa thĩinĩ wa YouTube na njĩra nene ũkwenda gũkorwo ũkĩmera atĩa mafans makwa Ngai amũrathime mũno nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra nĩ nyonaga andũ makĩnjĩra get well soon na quick recovery nĩ nyitaga mũno kuma mafans makwa especially arĩa marĩ kuo kahinda kau ndakĩinaga tondũ andũ anini rĩu ta inyuĩ nĩ andũ anini mũno manjũĩ tondũ kahinda karĩa rĩu magimaraga rĩ nako nĩguo ndahiania ta ndehera ũini-inĩ hihi na fano ina kũnjororia atĩrĩrĩ nyĩmbo iria ciaku cia tene rĩ rĩngĩ nĩ ikoragwo ciĩna rĩngĩ kĩndũ ta skiza thikũ ici nyona nĩ andũ mekĩraga skiza tũkorwo tũkĩmahe kodi ĩmwe rĩu right now rwĩmbo rũrĩa rwĩ skiza-inĩ rĩ no rwĩmbo rwĩtagwo Ngai ti mũndũ na rũu rwĩ YouTube-inĩ gũtirĩ rwĩmbo rũngĩ rwĩ skiza-inĩ no nyĩmbo iria ndĩraina rĩu ciothe nĩ igũthiĩ skiza-inĩ ciothe igũka cithiĩte skiza-inĩ koguo andũ maikare mena wetereri na metĩkĩtie atĩ Kimani wa Toma nĩ ekwarahũka rĩngĩ na ainĩre Ngai rĩngĩ na njĩra ya magegania njugaga ona ndinĩte nĩ ngũina ĩni hihi kũrĩ mũndũ wothe angĩenda gũkorwo akĩaranĩria nawe kana gũkorwo agĩkũnyitĩrĩra rĩ magĩkorwo makĩgũkinyĩra na njĩra ĩrĩkũ
no ndimahe thimũ yakwa mwĩroreri thimũ yakwa nĩ 0721 800 8025 kana kĩbũgũ 721 800 825 kĩbũgũ 721 800 825 800 825 0721 ĩyo ũngĩhũrĩra nĩ ũkũnyita ũngĩkorwo wĩna kanyamũ ũngĩnjikĩria ta rĩu nĩndĩrarĩria arata mũno mandeithie nĩ ũndũ wa therapy tondũ therapy ĩna goro mũno therapy ndĩrabatara kĩndũ ngiri 35 o mũico wa mweri therapy gwĩkwo mwĩrĩ therapy therapy ĩ goro mũno na rĩu tondũ ndikĩrutaga wĩra na condition ĩrĩa ndĩ rĩu ngayagĩra andũ ngakĩra andũ mũndũ wĩna hihi kũndeithia namba nĩyo wanjikĩria rĩtwa rĩgũka Paul Ndung'u tondũ Paul Kimani Ndung'u nĩ niĩ nake Thomas Ndung'u nĩ baba rĩu koguo njĩtagwo Kimani Thomas tondũ nĩ Kimani niĩ na Thomas baba ti niĩ njĩtagwo Thomas Kimani niĩ njĩtagwo Kimani Thomas Thomas nĩ my son twĩkĩrĩkĩrĩria biũ rĩ ndikana wĩna ciugo cia mũico kwĩ mwĩroreri mwĩroreri Ngai akũrathime na Ngai akũhe hinya wa gũthiĩ na mbere na andũ matige kuona mathĩna mũno mone Ngai ũngĩona Ngai mathĩna-inĩ rĩ ta mathĩna nĩ mathirathiraga ningĩ rĩ twĩna Ngai ithuĩ tũtitiganĩirio angĩkorwo tũrekire elections na gũtinaikio higa ona rĩmwe rĩ mũtikĩmenye twĩna Ngai mũngĩkiuga tũtirĩ na Ngai twĩnaũ ona gũtakĩrĩ kuoneka bũrũri ũngĩ ũgwĩka elections na thayũ ũguo tũrekire koguo andũ aitũ matige kuona thĩna gũkĩra Ngai tondũ andũ nĩ monire thĩna mũno gũkĩra Ngai andũ mone ona kũrĩ ona thĩna oro ũguo rĩ in the middle of the storm tuone Ngai tondũ Ngai ũguo nĩguo endaga Ngai endaga andũ mamũgoce hĩndĩ ĩrĩa me thĩna-inĩ Ngai ndendaga andũ mamũgoce nĩ ũndũ wa kũhũna na gũtonga aca Ngai endaga andũ mamũgoce hĩndĩ ĩyo me thĩna-inĩ tondũ hĩndĩ ĩyo me thĩna-inĩ nĩguo mangĩhota gũkaĩra Ngai na njĩra ĩrĩa njega kana tiguo andũ aitũ ĩni koguo mwĩroreri andũ mathiĩ na mbere na kwenda Ngai mũno gũkĩra mbere tondũ hatirĩ na ũndũ ũngĩ ũtigaire tiga wa kwenda Ngai na hau hatigaire tũgũkinyio nĩ Ngai ti ithuĩ tũgwĩkinyia hau tũrarĩ ira nĩ Ngai na hau tũrĩ nĩ Ngai na harĩa tũgakorwo rũciũ nĩ Ngai koguo Ngai niĩ nguga Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega na mũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na kũmweterera na arĩa matarĩ ahonoku mahonoke arĩa maremetwo nĩ kanyamũ mete Ngai nĩ ekũmahotithia gũtiga arĩa maremetwo nĩ gũtiga kanyamũ ndũire tũirio tũingĩ tũrĩmaga gũtigĩka we ũkaigua mũndũ nĩ aremirwo nĩ gũtiga mũcuba ũngĩ nĩ aremirwo nĩ gũtiga thigara ũngĩ nĩ aremirwo nĩ gũtiga ndawa maũndũ macio mothe mahotekekaga kwa Ngai gũtirĩ handũ hangĩ mangĩhotekeka aca ona ũngĩgeria gũtiga na mwĩrĩ ndũngĩhota niĩ ndarĩ mũnyui wa thigara koguo nĩ njũĩ ũrĩa icamaga na nĩ njũĩ ũrĩa inyitaga mũndũ ona gũtuĩka niĩ njohi ndianyitire ndiaumire nyitĩte atĩ ũrĩa nyitaga andũ aca niĩ ndahotaga kũnyua mĩcuba yakwa ĩtatũ ĩna ngainũka ngatiga arĩa makĩithagia makĩithie no ndiaumire nyitĩtwo nĩ njohi no thigara nĩ ndakinyĩte handũ ha kũremwo nĩ gũtiga no rĩrĩa ndahonokire ndiacokire gũcinyua rĩngĩ koguo mũndũ ũremetwo nĩ gũtiga kĩndũ amenye gũtirĩ handũ hangĩ gũtiga kũngiuma tiga kũrĩ Ngai andũ mahonoke na mende Ngai tũrarĩ na wa Esther mũthenya ũngĩ gũkũ ndiramũria nĩkĩ kĩgiragia ahonoke na atwaranaga na andũ ahonoku hĩndĩ ciothe aranjĩra ti kwenda nĩ gwĩkora akoragwo akĩenda gũthiĩ itherero agekora arorete rũgũrũ akarara bangĩte nĩ agathiĩ kanitha rũcinĩ agekora kĩrabu rĩu ndiramwĩra kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma rĩu maũndũ macio mothe matige rĩ mathire rĩ no kũhonoka na wa Esther angĩkĩhonoka tũinĩre Ngai rĩ hena thĩna ũrĩkũ weka irĩtu arabu
gĩtiguo Nĩguo. wange astange honoka gĩti njamba nene mũno yaingĩra thamaki-inĩ arabu na Ngai onake githĩ ndarakĩenda njamba ta icio ĩni ciũke tũinĩre Ngai ĩni wow icio nĩ ciugo cia bata mũno wako ũgĩkĩmarĩria rĩu ndiakĩona ta hakĩrĩ ũndũ kana nganja tũkorwo tũkĩrĩkĩria hau na twakena mũno nĩ gwata nginya gũtũnyita ũgeni gũtũnyite na tũkanyua na nginya gũka chapter ona gũgĩkuona tondũ ndakĩiguaga nyĩmbo ciaku rĩrĩa rĩkĩrĩ ndakuona nĩguo so we are so grateful, we are so humbled tũkĩra gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ nĩguo yes tukĩrĩkĩrĩria no twĩre mwĩroreria atĩrĩrĩ ũrĩa tũngĩkorwo tukĩrigĩrĩria mĩrimũ gũka mĩciĩ-inĩ itũ nĩ gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ hihi ta mũndũ gerera ndwari teno koguo mwirori Kimani Thomas ni akorwo akiheana namba yake na ni wega himo ikorwo mukimanyitira kana mukimũnyitĩrĩra niguo akihote guthie na mbere kurigitwo ni njitagwo Neli Ndenjo na mwena ũrĩa ũngĩ tukiri na mũhĩa wa maingĩ na ni egũkĩrĩkĩrĩria na ningetwo mũhĩa wa maingĩ ona ni gucokera ciugo o icio cia mũndũ gwĩtwo Neli Ndenjo na baadhi mwetu uko twikira house screen-inĩ ũgĩkorwo wĩna kanyamu othe no akigwa mũthuri arabatara therapy sessions no akigwa cirakĩrĩhio 35,000 a month uguo ũngĩenda gũtwĩkĩra mũthuri ũkĩrathimo rĩ no uko mũhũrĩra thimũ financial support moral support namba ya thimũ nĩtũgũkorwo tũgĩkĩra house screen-inĩ njĩtagwo mũhĩa wa maingĩ na tuma na Neli Ndenjo until the next time bye bye peace